Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Njũnũ makĩregana na ũici wa mũgũnda ũrĩa maugĩte nĩ wa waĩka 305. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ũyũ kĩrerĩkana kĩegwatĩirwo nĩ aciari ao. Kũringana na aikari aya, makoretwo makĩrĩma kahũa o nginyagia mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, kũrĩa andũ matoĩkaine maingĩrire mũgũnda ũcio na kũgeria kwĩgwatĩra. Aciari aitũ marĩonaga thĩna ga ũhoro wagiĩ mĩgũnda ĩno. Nĩ magatwĩraga atĩ kuma o tene ona gũkũ tũikaraga kwarĩ ona mũthũngũ, no nĩ mahotire gũcirera mahinda-inĩ ma 1937 na magĩcokerio nuthu, na nĩkuo tũikaraga rĩu. Nĩ macokire makĩrĩkanĩra magĩcokerio nuthu, twĩragwo nĩ marĩkanĩire na mũthũngũ atĩ angĩgakinya kwehera nĩo akahe first priority nĩgetha macokererwo nĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa mũgũnda wao. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mahithũrĩtie ũrĩa andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgaya mũgũnda ũcio kũrĩ amemba makoretwo makuĩte na njĩra irĩ na kĩriga. 1972 nĩguo aciari aitũ mambĩrĩirie kũruta mbia cia mũgũnda. Mũthũngũ ũrĩa warĩ kuo nĩ erire Charũthi tondũ nĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Njũnũ oke oe mũgũnda wao, na agĩũka kuoya mũgũnda wao. Arĩa maririe na mũthũngũ nĩ okire nginyaga agĩũka mũciĩ makĩaria na ũcio, magĩcoka agĩtwĩta ithuĩ ene, agĩtuĩtia mataitũ na mataitũ wa kũrĩha hathara ĩrĩa ĩ kũu, na tũkĩruta magĩthiĩ gũkomba mbia na Charũthi. Na mathiĩ gũkomba mbia na Charũthi nĩ acokire mataitũ makĩrega kũigana mbia, agĩtwĩra tũrute mbia. Nĩ twarutire mbia ona marĩthi twĩ namo. Kwa ihinda rĩrĩ maugĩte maraikara na hahũ, kuna nĩ makoretwo makĩrutĩrwo mĩkana nĩ Mbatoni ya Nyanake. Ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ nĩgetha gũtuĩke ithuĩ nĩ twoima kuo na tũtirĩ handũ tũroneka rĩ, na gũtuĩke atĩ kũrĩ andũ angĩ maroka makarĩma rĩ, na ithuĩ tũkĩrutũrũrwo kuo rĩ, ũndũ ũcio nĩguo tũroria thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha tũmenye ithuĩ harĩa tũkoragwo tũrũgamĩte, tondũ ona nĩ tũraikara na guoya gũkũ, tondũ nĩ twarutũrũrirwo kũu, nĩ gũkoragwo ta haro, na ithuĩ tũkwenda thayũ na tũkwenda kĩhoto. Makĩorota maabitha amwe a borithi arĩa marauga nĩ maranyitanĩra na ahami nĩguo kũhamũrithia ene mũgũnda ũcio. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.